tondu kapati karia gutari mundu ungi muciiri twaikara twahana ta twatuika ni twaikara nake riu ni ndarikia college na gimara ni ndagima ndona ambia kuona mbeca ni ndambiriria kuona mbeca no ndainuka no turathie magongona rimwe twi magongona-ini ri ta mwanake munini warika riu ri no ndirakua arata akwa anake na iritu ni urakua nginya iritu tugathie nao riu cucu ni ambiriirie kugia na meciria ndahata kuhikania na ni very categorical no kuhika gwake na hikio ni murio no arege ni very categorical riu hindi mweri haha niho tugwetereire mwiroreri riu hindi mweri tumenye mbichi na mbivu ngithie ni ndathire na heka iritu ndathire nako kari ga kundu gugwitwo Kiambu mugithie nako kwanyu tugithie nako igongona riari mucii na no uria mundu akua murata ndiamenyire kiria giatumire andu mahiuhe gutua cira oro no umwe ario murata ngithie ngigatwara kageithie cucu ngithie kigeithia gakimuintroduce no uyu no cucu agikoria ate kwanyu niku akiuga gwitu ni kuria Kiambu mwena wa Kabete cucu okay sawa akihumuka kemenya awe gathina kai au ne ati kuri kwanyitana au ne anyitana wai ni ucio bari murira thimu akihurira thimu cucu riu ni amenyaga riria arenda kunjira undu na gutiri ngeithi ni thimu direct ahurira uguo ri ndiramwitaga Njeri ahurira uguo ndona thimu yake ri Njeri ndamwita Njeri kana wa Kabutu Njeri riu riria enda kunjira undu ni amenya ni ukundakaria ndenda uguo akija ndenda gukwira atiriri Kabete origanirwo nio Kabete origanirwo nio okay ndenda gukwira atiriri Kabete origanirwo nio Kabete ni ndio kiria moranitie na Kabete agikirwo X ucio kiona hatire ona ni ndaruthiriria ri mwiritu ucio riu akiona miario ni rathi ikunderete ta thuruari ya kibandi uria muramenyerete kwaria ni hathie nyihanyihite akenyihia mundu muciari ekiritwo X na matinaria muno mungithie haya ni twathie ni nguririkana igongona ria murata wakwa cucu ni okite Murang'a town na ria keka Murang'a town riu ndamwirite tondu na ni ndoka Murang'a town ri na ni tugucemania uguo magongona maya marata toma mundu agikuaga andu aria uragiciriria no arata aku cucu ni gucemania nani na kairitu twacemania uguo ri cucu hari categorical ati ni andu aria clear in their mind ndakoragwo na in between either ni akwendete kana ndakwendete either ni akwiyukia kana ndanakwiyukia ona arata ake ni moyo uguo ona gwitu gicagi either ndari ati in between ni kairitu ri na niguo ndona gathaka ri koka kumugeithia na moko ri na ni hindi ndamu introduce uguo ri cucu akiuga ni ndageithika ndageithika ndekwenda gutamburukia guoko ngituika embarrassed naki ngimuthomera turi onake hau ngimuria gutageithika na moko akinjuika guturageithia moko na ni ukio kuria umite ona andu arata ake amwe ni maroi atuika kategori kwende ndangikugeithia na guoko ndekwenda uguo ndaga kuyukia ndegukuyukia ai nie kaguona riu mundu tarakigeithio na cucu na moko ekirio nuo let me tell you her instinct was so right on many things ni ukumukararia kaundu augire no muthia ni arikorwo ari right kaundu-ini kau she may not have the facts ya gusupport kaundu kau tondu even my uncles ona ciangi kuria guothe atarekira tiki njukaniririo iria ikoretwo kundu kuu
Njukanĩrĩria iria ikoretwo kũndũ kũu nĩ nditũ. nĩ tũkoretwo tũkĩririkana especially rĩu kuma hurũka nĩ tũkoretwo tũkarĩka kauga na mũkũrũ handũ haha mũkũrũ ona kũrĩ mũndũ ũmwe witũ niĩ reke ndĩgirane rĩngĩ tondũ kũndũ gũkũ nĩ kwareire thĩga kũrĩa atanekĩra tiki nĩ ũkuona onakorwo hihi ndangiuma na scientific method ya gũtarĩria how did I conclude that no nĩ ũkuona auma na instinct ĩkũguidaga ũndũ ũcio. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ twathiaga thibitarĩ twarĩ na kairĩtu kangĩ twathiaga thibitarĩ twathiaga kuona mũrwaru he mũrata wakwa wĩtagwo James Ndegwa, a very close friend of mine mũrata mũno, is like a brother. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno nake nake akwĩrĩirwo na mamu na brother yake, we were best friends. Twĩnake rĩmwe rĩ no twĩna kairĩtu gaka rĩ niĩ ndiamenyaga atĩ cũcũ nĩ acerire taũni nake arĩ mĩhang'o-inĩ yake tũgĩcemania nake na kairĩtu aikageithia na akiona nĩ akaraga with a lot of keenness. Cũcũ rĩu akĩgeithia kairĩtu nĩ ageithia kairĩtu ndiakĩmwĩta ũguo ndakegeithia akĩnjũria kairĩtu nĩ kaũ gaka ngĩmwĩra nĩ ka Ndegwa mũrata wakwa rĩu nĩ menyerete kũnjonora rĩu ndingĩambĩrĩria gũthiĩ kuuga maũndũ ngĩmwĩra nĩ ka Ndegwa akĩnjĩra nĩ sawa na ũhoro akĩnina na ithuĩ tũgĩtigana na kĩĩ gĩothe na akĩnjĩra ũrĩa areka na tũkĩohorana na niĩ tũgĩthiĩ na kairĩtu gakwa thibitarĩ. Twathiĩ rĩ tũikarĩte ta kiumia kĩmwe rĩ kĩndũ ta thaa ithatũ cia ũtukũ rĩ nĩ ndirikanaga rĩ ĩno thimũ ngĩona no akabutu ũrahũra ngĩoya nĩoĩ rĩrĩa arenda kũnjĩra kaũndũ annoying kana kaũndũ itekwenda ndegũtinda akĩgerera kũu akĩnjĩra ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na kairĩtu karĩa twacemanirie mũgĩthiĩ harĩa thibitarĩ rĩ kau ndonire tarĩ oko kau ndoko ngĩthiĩ kũmũria wakabutu nĩ ũkũnjagũrĩra airĩtu kana ngĩigua nĩ amĩhoria nĩ amĩrenga no nĩ atigauga kairĩtu gloko rĩu incident na rĩu kairĩtu ndũkũmwĩrĩte nĩ ka Ndegwa ndamwĩrĩte nĩwaigua ona nĩaihũrĩria ndiũria na ngũmwĩrĩte nĩ ka Ndegwa akĩnjĩra kau noko nĩwamenya incident rĩrĩ na niĩ kairĩtu kau ndagatwarĩte date ona twĩnako hĩndĩ ĩyo kũrahũrwo thimũ twĩnako ndiatindire ngĩkera to nako no kagĩe ma entertainment ma ngoma na nĩ wagĩkoretwo wĩ mahoya-inĩ mariku mũno ma kũmenya nũ ũkũhikia ngiuga rĩu na tondũ ndigũcia harĩ ũndũ ũngĩ ngweterera hatirĩ any other confirmation agĩkorwo ndarĩ approve kangĩ na niĩ kau ndamwĩrĩte nĩ ka Ndegwa na incidentally nĩko ndaiguire ndanyitwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa tũthomaga gĩa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jesse erĩtwo ndehera anake arode Daudi gĩkonkiukiuga rĩu rĩ ndageria gũkwĩra ũguo gũkwĩra atĩrĩrĩ wakabutu nĩ akoretwo arĩ very instrumental kũndeithia kũ make decisions. Rĩu nĩ wahikirie kairĩtu kau rũgano rũu nĩ ta rwacuha we rũtinarĩka tũtikinyĩte hau tũrathiĩ o kahora ngwenda kũhũthĩra ngerekano ĩyo gũkwĩra wakabutu nĩ akoretwo arĩ instrumental among many other things. Wakabutu ngũmũririkana nayo mũno makĩria one nĩ atĩ nĩ andwarire kanitha mũthingi wakwa wa kanitha umanĩte na kũrwe. Two nĩ atĩ nĩ andwarire cukuru na three nĩwe wanjagũrĩire kairĩtu gaka niĩ ndĩ wa gũcagũrĩra nĩ wa gũcagũrĩrwo tiwe wecagũrĩire ndĩ kũu courtesy of Phoebe Njeri Kagoni na nĩ akendete mũno ona nĩ ngũririkana rĩmwe gũcererĩkwo we menyage nĩ ndakũgĩrire kwanyu we nĩ ndakũgĩrire kwanyu ngũririkana agĩkworota na mũkwanjũ ũguo we nĩ ndakũgĩrire kwanyu na gũkũ ndũkanauga ũkĩmenyage gũtirĩ kũndũ ũngĩgĩthiĩ wakabutu nĩ ũratigire wanjikia handũ horu mũno tondũ ndĩronete mũthũngũ wa Amerika nĩ ũkĩmenya ũrĩa mũkwĩrana nake
mwira mutigaire rujuo ciake itingicenjio. So I have fond memories because of some of the decisions I make on my behalf ni undu wakwa that have actually molded me to be who I am. We celebrate